Ikundi itiganite guku bururiini umuthi ninyitanirire na mabũrũri mangi ma gitaru kia Afrika gukungwira muthi wa mwana wa Afrika uria uhanikaga tariki 16 mwaka. Guku NAIROBI arutwo thukuru wa Mountain View manyitanirire hamwe na arutani ao niguo gukungwira muthi uyu. Arutwo aya mambĩrĩirie mũthabara wao kuma cukuru ũrĩa ũrĩ mwena wa Kasarani na gũtuĩkania matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa ROYSAMBU makuĩte ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri ya kũgitĩra mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Kĩaria na andĩki a mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru Regina Maina nĩahinyĩrĩirie bata wa gũthingata ihoto cia ciana nginyagia mathukuru-inĩ. Not the first time in Mountain View School. But let me say, maybe in the past, we've done it more in a theoretical way. And yes, we've always reminded our children that in the year 1976, we lost very many children in South Africa. Kaunti-inĩ ya Kilifi, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ cicemanirie kĩharo-inĩ kĩa Buntwani taũni-inĩ ya Malindi nĩguo kũririkana ciana iria ciakuĩrĩire mũtitũ wa Shakahola hamwe na famĩlĩ ciao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Haki Afrika Hussein Khalid hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩrutĩre ya wĩra ya borithi Ann Makori makĩaria hĩndĩ ya mambura maya nĩ maugire atĩ thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe yahota gũtigĩrĩra andũ arĩa othe makuruhanirio na ikuũ cia Shakahola ni makinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Tunasema hakuna lolote la kusherehekea kwa sababu hivi tunavyoendelea tunaendelea kufukua miili ya watoto wa Kiafrika ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola. The investigations eventually, or the work of the commission of inquiry, finds that anybody was culpable. They will be found wherever they are. As long as they are within this country, they will be found. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mambura ta maya nĩ mahanĩkire kũrĩa ũhoro ũhithũkirie atĩ ciĩko cia ũhahami wa ciana mwaka ũyũ nĩ cinyihĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, kuona atĩ mwaka ũyũ kwandĩkithĩtio ciĩko 4,900 mũgarũ na mwaka mũhĩtũku kũrĩa kwandĩkithĩtio ciĩko 5,200. Watoto wanadhulumiwa sana katika vijiji, manyumbani, na ndiposa inafanya wale watoto watoroke mtaani ili waweze kukuja kujisaidia na kuomba ili wapate kusaidika. Kaunti-inĩ ya Nakuru, mũrũgamĩrĩri wa ciana kaunti ĩno Alice Wanyonyi nĩwe ũtongoririe mĩhang'o ĩno. Wanyonyi augĩte mũhũthia wa aciari kũgitĩra ciana ũndũ ũmwe na ũkĩa mũnene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka kwa ciĩko cia ciana kuhahamwo. Kitendo kama hicho kikitendeka, najua mama atakasirika na kitu cha kwanza ni kuchukua mtoto tupa kwa maji, osha. Hiyo ndio kuosha ushahidi. So ikitendeka usitangulie kwa maji. Chukua mtoto peleka hospitali, angaliwe na daktari. Ukitoka hapo peleka polisi, andike statement, na wewe pia mzazi uandike statement. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.